Ukire mwega murori wa Eko TV kiroko kyo mothe amukira ngatho ciakwa cia mwanya ni njitagwo Francis Kimani na ndirakunyita ugeni thiini wa Kabiru. Otera ndakumenyithire ni ati ndi gutoraga matura matiganite na county ngurani nigetha twariririe maundu matiganite na tumaigirire Kabiru-ini. No mothe ndina gikeno muno tondu ndiragutwara guku county-ini ya Nyeri torero na thutha wakwa kuria ni Nyeri town na guku twerekeire mwena wa narugongo wa Nyeri kana mwena wa ithuiro county-ini ya Nyeri na kuria thutha wakwa ni consolata kana ni kwa Sisters of Consolata guku county-ini ya Nyeri na Sisters a Consolata ni makoretwo makinyitanira na honge itiganite thiini wa bururi toria mutongoria wa bururi aroigire ati tukorwo tukirima tutekuhuthira fertilizer cia chemicals na guku ri nikuo nyonete arimi a guku makirima matekuhuthira fertilizer ciina chemical o yothe na ndenda twaranirie nao tukorania na Sister Mary na twaranirie na bwana Kareithi uria tongoretie thiini wa urimi wa biodeposit guku bururi-ini. Dukathi kuraihu ndiracoka thutha wa kahinda gatari kuraihu tunyitanire nao. Murori wa Eko TV no ndacokia ngatho makiria ndu wa guthina mbere kunyitana na ithuĩ na ndakumenyithia ati ndi county-ini ya Nyeri na thiini wa county ya Nyeri ndacemania na mundu ugwitwo Job Kareithi na nikukumenyithia horo wa biodeposit fertilizers. Bwana Kareithi, how are you? Very well. Urekwega? Ndikwe muno bwana Kimani. Ndakena niwe gucera guku Nyeri ni wakiona Nyeri ni kundu waka kuri ituamba na mitito kundu kwega pio. Kundu kwega pio mandari mazuri kundu kuhorera. Guku ni kuhoreru guku thayo ni muingi na niguo turahoya. Na oho ndacemania na Sister Mary Immaculate Wanjiru. Ndari gweta wega? Mary Wanjiru. Mwitaga Immaculate kana Sisters of Mary Immaculate. Sisters of Mary Immaculate of Nyeri. Kiure kiri ingenda kuria ri ni ati mundu akihituka guku thiini wa county ya Nyeri kana mundu agithie Kamoja Teachers College ri nionaga macani ma kanitha njuge ni ma kanitha kana ni nguhitia ngiuga uguo macani ma ni mama sister nio merutagira wira kuo ni undu wa gwi support na njira ya economy na njurie ri ni monekaga macenjetie na ni maroneka mena green njega. What happened niki mwekire nigetha mucenjie macani ma mwaka umwe muthiru kindu mweri wa kenda twacemanirie na muthuri ugwitwo Job Kareithi wendagia biodeposit agitira no hatuo ni kurima na njira ya organic tutekuhuthira fertilizers. Uguo nie ngitikira na ngioya biodeposit ngiitiriria guku itina-ini ndukanitie na thumu wa mburi na wa ng'ombe ngicoka ni huraga eno ingi ya guspray iguru Elixir. Uguo ndahura uguo ri macani magioka makigaruruka na magicenjia makiuma maingi makiongerera kilo tariu turari na double ya bonus ira twari nayo last year. Koguo ti ati ni undu uikara weterere miaka mingi. Result ciumaga hau after 1 month there was change. Yuna kira kitengeragia muno ni ria tona yo fertilizer ni cokaga gatuma ona ria riume na ihenya muno no guku iguru metha ni njega no ngirora ni kwega. Bwana Kareithi, biodeposit ria turaria tondu no twende arimi aitu nao agitiga o sisters nao arimi angi mahote ku embrace fertilizer no kana ku embrace tole president aroigire ati arimi mahuthire fertilizer tari na chemicals. Biodeposit ni kuga ati biodeposit ni fertilizer yumaga iria-ini ni yumaga iria-ini iria riria fresh water lake ne thamaki ciakuire na tiyo kana muthenya ucio ungi ne thamaki iria yakuire makiria miaka 10,000 eutawire bona Kimani Jesu ari guku miaka 2,000 thamaki iria citategirwo cia hindi yori citoire mai-ini mai fresh water mai matheru cigaikara ihinda riu ikora ikarot pio igatuika ndoro. Biodeposit ni ndoro iyo na ni kuo guoyongagwo kuma iria-ini kuria rungu kilomita 3-4 ikagucio ikongwo nigetha tucoke tumibange tumikire tucuba-ini na iringi tumikire tubagiti-ini sachet riu ona ti sachet tumagira gacuba ka 30 ml na hari gacuba ka 90 ml gacuba ka 150 tau gacuba ka 150 ml niko matumagira guku area ya nuthu eka. What do you mean 50 ml uge compare na 1 liter ni kiwango kigana atia hivi riu ri 150 ml ni gacuba kanini muno ga guikia mufuko wa shati ni kanyamu kanini soda ni nene
riu ri 150 ml ri chupa ya thoda ikoragwo na makiria tu chupa twiri to 150 ml to rikoragwo ri ya 330 koguo gachupa ka ni tutue kono tuyiri chupa ya thoda ri tungithondeka bobo 11 bobo 11 bobo 11 na kiria na gachupa ka thoda you can compare the prices thogora kindu kinini gachupa kamwe kauka 150 karathondeka nuthu eka gakiuma ngiri imwe kata kindu ningi ni kindu kiega kirathi gakanina kinyane matoads tondu guku ni kuri tugunyo tuya twetagwo ne matoads guku rungu guku kuri tondu meri eno ni miororo ni kuri na matoads riu ithia ikanino tondu gakorwo na kindu gitagwo mycosio fungi yo ri ni igua fungus iyo iriaga ne matoads ningi ona yatonya guku ithiaga ikanina chemicals iria ciekuo na ikanina uru niguo wetagwo acid teri waku kakihona maundu makagira macani maku makauma mari mega na tari uguo no nyende kuga ati Kenya Tea Board ni mafangite mubango uria Kenya irigiaga na white tea, purple tea, orthodox, organic orthodox tea mibango eno yothe ni hindi arimi magirinu kunyitana manyitanire na no igurira president araugire macani matigage guthia thoko uguo wa makuriritio mari mabango mari tufagiti tari uguo kugwa sisters ihoya ni ati ni kuri hindi macani maya marithia maumite mugundo uyu mari kafagiti. Okay, Sister Mary, tiga kuikira kuraihu muno tukuhiririe tutire na uru tukire gucera kuyonera uria mukirimite watwira atiriri muronire double besa iria muronete cia bonus no tuhe maybe macani nejo mathimagwo na kilo maybe mwari na kilo cigana mutakuhuthira fertilizer eno iria mahuthagira iria ngi ya kawaida na mukihuthira fertilizer eno president ara recommend ri muonete maybe ugaruku wa kilo ta cigana. No jugira ri kitwari na kilo aiko twari na kilo 20,000 uguo double turaskoire like 40,000 turenda tumenye bona thira besa ngira kugweta besa ndigakia kunirero tutikwa jeri matumirire consolato igwa we mucie no tuhe okay for example koguo rauga mwahuthira yaumire double. It was a double and even something more, a little bit more. I can even name it if I want. Tariu twari na bonus ya 300,000. This time twari na 600,000 and over. No nyana wira guku. Guku no wana wira. No wana wira. No tutakinyete hau ya parking. Nyonererio ra tingiota ku process macani ndima park na hote onani kwendia ku reach to the market. Utekuhitukira kwi broker. Nditekuhitukira kwi broker tondu so far ona mbeca riu iria na igithira thara ni transport tondu muthenya ni njikiraga ngari petrol pick up yako ni njikiraga petrol ya 500 shillings every day. So when I count like that government ndirathie sauti muno mwena-ini wa petrol uguo ni gukura no nyone andu magikenyonererio ndingiota kuma processera o guku na ndima park. I am equal to the task. Na jorie ri president yakiaria ri ni aroigire ati no ni ara recommend kahua na macani tore bona karithia twira haha ati maga packagewo makauma me kindu package mageko kindu gitagwo value addition na ni waritio horo ucio mwaka muthiru ngine na muhu ucio nikio nikikiriko kuwa nakio kana hihi aria magibangagira president maundu ni makoire thiri asa kioneki kira ndari na kio ni ri mbere ni undu wa gutukana na andu aya tariu ambio Kareithi aria matongoragia andu thiini wa urimi na maundu mangi ni ndaiguire ati kwina undu witagwo value addition. Ni value addition ri mwena-ini wa management ni I value that so much. Riu ngithikiriria ngeigua ati ona aria metagwo Kericho Gold ati ni andu a Kericho mahotaga kurima macani mao magepakira riu magacoka makamatwara thoko market, local market and even international market. Ngiona macani maya makora niguo makiri maingi gukorwo no hote gukinya hau ri ni tutakiongana no tuhote gukorwo tuthiite mbere muno tondu wira witu ni wa missionary evangelization. Ona mbeca icio macani no cihote guteithiriria tuteithie tuhote guthie evangelization nginya Italy na guku Northern Kenya na kundu kungi tutego strain tondu kumu tutumaga sisters kundu matari na kindu mangionera ona gia kwendia kana gia kuria tumatwaragira mbeca na irio indo cio ciothe. Ngiona riu nie thiini wa project ino ri ukura no nginye hau twekwa tuthiete kuraihu muno ta kiungano ni undu wa generation yone ria igoka ona no tuwe nayo riu na ya maroka kiungano matuko maya wampera tariwa ile tu ya maroka kiungano matuko maya ri matiri na value ya urimi agriculture gitumine tondu ni moyo kuria secondary mundu ehieragwo uthie mugunda wa icembe
Uguo riu andu ni magire na mentality njuru thiini wa urimi no ta ithuĩ rĩu andũ a middle age nĩ tũrona atĩ kwĩna gold angĩkorwo nĩ kũrora kwĩna Kericho gold ĩno nĩ gold tũhetwo mwena wa Central Kenya. Koguo no ikorwo na Central Gold kana Nyeri Gold. No tũkorwo na Nyeri Gold kana Mĩrĩ Immaculate Gold ta Kericho Gold. Okay, Bwana Kareithi, njũrie watwĩra atĩrĩrĩ, Fertiliser ĩno rĩ yumaga na gũkũ thĩ wa iria. Thĩ wa iria rĩ tondũ no rĩmwe nĩ understand ĩkuma atĩ ĩkũrutwo na kĩ nĩ maĩ meherio iria-inĩ kana nĩ iria rĩa Hawaii kana gũthiaga atĩ. Fertiliser ĩno ĩtagwo na gĩthũngũ ĩtagwo dredging the lake. Na kũ dredge the lake rĩ nĩ kwenja iria tondũ na mamwe ta rĩu ndĩrathiĩte lake Naivasha tũrĩ na arĩa tũrabanga tondũ nĩ tũhoete kuma kũrĩa Naikuru kuma kũrĩ thirikari ya Naikuru tugerie kwenja iria rĩa Naivasha na nĩ tũrĩtie kana no twenje iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩ harĩa Nyahururu kũu nĩ kwa governor Kimemia na rĩu rĩ iria rĩikagio ĩrĩa kuonga rĩu nyamũ ĩrĩa kuonga kũrĩa rungu nĩ ta straw no nĩ ĩtagwo dredger ĩgaikũrũka ĩgathiĩ ĩgakinya harĩa ĩrendeka kilomita ta 3-4 nĩ tondũ maguta mongagwo maguta rĩu twana mu nĩ kuoguo rĩu ĩkonga ĩkagucia ndoro ĩyo yothe kauma nĩgetha ĩgathondekwo ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩgĩgaca ĩkaigwo kando ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩgathondekwo ĩgatuĩka Fertiliser na iria ta rĩu ũguo kwenja rĩ nĩ kwagĩrĩire mũno tondũ maria maingĩ maitũ nĩ maiyũire wathi wakora ndoro ĩrĩ haha igũrũ biũ na nĩ Fertiliser na well ĩno igũrũ tiyo Fertiliser ũrenda gũthiĩ kũrĩa rungu ndoro ĩrĩa ya thamaki iria ciakuire tene rungu igana ta atĩa hihi kilomita 3 kinya kilomita 4 kũrĩa rungu rwa kuma harĩa maĩ makinyĩte rĩ iria-inĩ thĩ kũrĩa thĩ kuma harĩa thĩ ũgathiĩ kilomita 3 kinya kilomita 4 ĩkenja na iria rĩu rĩkarika na uguo niguo rirakendeka nigetha rĩarika rĩ ĩgakua maĩ maingĩ tondũ rĩu no amenya maria nĩ kuma maroma nĩ ũndũ wa climate change rĩgacoka oho rĩgakua thamaki nyingĩ rĩgacoka rĩkanina kĩrĩa kĩndũ kĩu tondũ nĩ kuora kũu rĩ nĩ kũrĩ gas yumaga ĩtagwo methane ĩkoragwo rĩu ĩkiuma rĩ na oxygen nĩ ĩrageria gũtonyerera thamaki korwo kũu thĩinĩ rĩu maũndũ ona ti poisonous no nĩ kĩndũ kĩragiria thamaki kũre kũu rĩu iria rĩu rĩkagĩra rĩgatiga kũma rĩkagĩa maĩ maingĩ ona mũngĩenda gũtũmĩra irrigation mũgatũmĩra na njũrie rĩ ta rĩu Fertiliser ĩratũmĩka gũkũ Kenya rĩa biodeposit rĩ tondũ tũmĩkĩmĩiguagĩte rĩ thĩinĩ wa media kũndũ gũtiganĩte na magakorwo makĩmeria thĩinĩ wa social media gwakorwo rĩngĩ kwĩna mbica irekĩrwo cia mũndũ ũrĩmĩte na organic fertilizers njũrie ta rĩu ĩrĩa tũrahũthĩra gũkũ bũrũri-inĩ biodeposit rĩ ĩrauma kũ ta rĩu ĩrĩa tũratũmĩra gũkũ rĩ ĩrauma kũndũ gwĩtagwo Latvia na ĩrĩa ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Estonia rĩu nĩ na kũrĩa igũrũ biũ kũrĩa hakuhĩ na North Pole kũu nĩ kũndũ kũmwe kũgĩaga na heho mũno no kũrĩ maĩ fresh rĩu nĩ hakuhĩ na Baltic Sea ta rĩu Latvia nĩ kũndũ kũrĩ na maria fresh water lakes makĩria ya 1,000 rĩu nĩ kũu nĩ tũrenja no kono tũrute gũkũ gwitũ rĩ nĩyo ingĩkorwo njega mũno tondũ ona tĩri wa nĩ tũtue nĩ ũnoru ũrĩa watonyire iria-inĩ tũngĩcokia tĩri-inĩ na rĩu kuma hĩndĩ ũguo gũkagĩra korwo nĩ kahũa gakagĩra korwo nĩ irio ikagĩra korwo nĩ marigo ona irigo nĩ riumire wega ona gũkũ kũndũ ta Wajia kũrĩa ũrona rĩu gũtigega irio rĩ nĩ ũgwĩkĩra Fertiliser ta ĩyo na gwĩkĩra atĩa kwambĩrĩria irio sister ngwĩciria nĩ andũ marakona wĩ mũgũnda magagĩkũhũrĩra thimũ makarigwo nĩ kĩoneka mũgũnda thaa ici mene nĩthiũ tũcerire kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũũria rĩ gũkũ Nyĩrĩ rĩ kwĩna arĩmi aingĩ mũno na nĩ makoretwo magĩteta atĩ ũrĩmi wao ndũrathiĩ na mbere wega na tũkaigua nginya atongoria arĩa makoretwo ho makĩra arĩmi merutanĩrie na ũrĩmi wao ũkorwo nĩ ũrĩmi wa kũpigio mfano kana nĩ ũrĩmi ũngĩrutĩrwo mũhiano ũngĩra atĩ arĩmi a Nyĩrĩ arĩmi a Nyĩrĩ ingĩmera atĩrĩrĩ matigakue ngoro kĩrĩa mabataire gwĩka nĩ kũgarũrĩra mũrĩmĩre wao matikarĩme o ũrĩa matũraga marĩmaga magerie gũthikĩrĩria ta rĩu motari maya mokĩte mĩrũta maya ma biodeposit ta rĩu ithuĩ tũrĩ amwe maratũraga marĩmaga o ũrĩa twarĩ tũĩ kuma kĩambere kĩra timeline sawa sister ngwĩciria andũ maragĩkuona mũgũnda makarigwo nĩ kĩoreka mũgũnda mere nĩthiĩ tũcerire kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũũria rĩ nĩ atĩrĩ gũkũ Nyĩrĩ rĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩũria nĩ atongoria atĩ magarũrĩre ũrĩmi wao na inyuĩ mũrĩ amwe arĩa mamũkĩrĩte ũrĩmi na njĩra ya kĩrĩu ingĩũria atĩrĩ arĩmi a Nyĩrĩ ũngĩmera atĩa arĩmi a Nyĩrĩ ingĩmera atĩrĩrĩ
Undu wa mbere ni matige kurima o uria maturaga mari moe kuma kiambiriria tugaga kurima bua kurima bua ati ogongira na bangororete mugunda ugetuka kuguo koimaga kuguo hana uko ndio twera niki wahana buko na ngware kana te bora kali riguo kuhunyuka kuhunyuka no athi kurora kira mundu aroimeria muico wa mwaka ri gutire ona mbembe ingihonia nguku taruni ro nguhe example ni unginjira thi macani ni nitwahitania amu gwitu macani ro mari magukure mwena wa Kangema utue macani umiria kilo 7 uinuke utwire ng'ombe rori ndiro ka barabara ni thuku ucoke uthi urare center ngari iri ukatha 10 kiroko ukwamba guthi gukoma kana ukoroka mugunda hako wona thina no ungirara no rana kiro igana rimwe ri ndui hena kaundu hau koguo no nimo maheaga maybe chance ya gucera mugunda to moka makionera kana kumahe education andu riu nio marerehenia ndirametwo na gutire mundu ndireta for example tariu nie guko ngioka mwaka umwe muthiru mbere ya Germany na Mr. Kareithi ri nie ndari ndambiriria kuruta mugunda wira mugunda uyo ro uguo ni undu wa passion na kuigua tha ngiona project ine nio eanite waste uko gwakoragwo na atumia anana no kaiguaga mutumia aratue kilo 3 kilo 5 kilo 3 arugamite aria tereire kurihwo ciringi 250 riu itu tugakiinyiririka muno tukirigo riu ni ata tungigika wagitageria kumera tumathimire macani na kilo makoiga ai maya macani na matari kilo maya macani na matari macani thata twacitaga thata uratuthimira kilo iriko ici na makoro macani macio ona watu ari meri na mururi ri ni njui gukimatua meri na mururi uguo ri ngwiciria ukona ni magitua na kilo no ndiho wega kilo ngikiriho ukona macani macio mena riri riu maanaga githemba gitangi kirihika ta gikiriu difference riu maana ni macani mathaka atumia acio ngimera reke twike uguo ni ndiranyitire githomo macani maya tuguthondeka ona inyui na kuma January macani maya gukumaga magatuagwo na kilo makinjira ikiro ciume kuguku ngimera yeterera itugikona tutumirwo ni mundu wa murutu wa wira bwana Kareithi tukihura mbao deposit guku tukithondeka tukirimira tugikinya January ria macani mandu guku maromete kumari nie ndatawaraga ndatuaga macani ngathie ngaita makaiyura nginya karaniga makariwo kai sister kura muraitiriria macani mai na nie tondu ngigweta horo uyu tondu ni mugeni ri ngamera kwani twitagiriria mai kazoka ngamera atiriri kura tutuaga macani yo tukihoyaga riu thiini wa mahoya ri niki macani murona riu ni makikite atia ni makiagirite tondu watho komera ningi kindu kigeni nonya andu in fact andu aitu ri andu especially andu maragia ruthiomi ruru rwitu tigo kwiru mahotire ku embrace ngwiciria matienda ku embrace kindu kigeni undu mugeni uthiaga uyo ndiandiko yamba guitio kamuti riu nie ngakimera riu nie ni mahoya tuhoyaga kuria na tugaitiriria mai no riu ri andu makamaheherera makamera atiriri ni mpayo deposit ni mpayo marekire atia turahurire kou riu nie ngagikira no riu ithuĩ macani nie kilo ciakwa ikoretwo cienjaga renje riu era riũa rĩarĩire biũ April riũa rĩara biũ riu nani ona ningiona riu nĩndakĩhoteka no tũgĩkinya May macani nĩmo macio nĩmariũka rĩngĩ nĩ tondũ twaikaranga njũkaga ngiuga macani ta matuĩka ta moma hanini ũguo rĩ ũgĩtuĩka igua kĩndũ gĩtecoka njũkaga kuo ngeka atia ukahe dawa ringi ngahura ona ti dawa ni irio kama irio ringi ngahura huroro uguo ngahura huroro uguo ndahura ri macani magatuika soft okay hari undu ngigera kumenya bwana Kareithi ugati macani ni irio sorry tugaga atiri kule gwitu macani dawa ni rokire urauga ti dawa niki ni irio ti dawa tondu gutire chemical thiini wayo tari uguo riu hari murimira wake riu uraigua kitagwo hydroponics aeroponics ni irio urekira tiri uri murwaru ri ukawikira kindu gia kuhonia mumera wagete irio tondu tiri hatire kindu thiini urakora tiri ucio waku nduri na zinc nduri na nitrogen nduri na phosphorus iria witaga ma NPK ugathi ugekira thumu oyoire icio tondu ni thamaki ni mwiri wa thamaki riu no andu aingi meciriagia rurua no ruthondeke thumu mwiri wa thamaki na wina indo ciothe na niguo omega 3 omega 5 oha kuri kinya boron kuna na molybdenum kuna indo ciothe icio riu icio boron na molybdenum nicio cietagwo micronutrients ciothe iri guku thiini ningi ri haha mumera uyu uraria
kindu kihana ta maguta ma thamaki tondu thiini waho hari na omega 3 omega 5 indo ciothe minerals iria ciothe ire thamaki ni ire handu haha amino acids ciothe ire haha vitamins ciothe ire haha ona macani maya ni mari na value nene muno hari mwiri gukira macani maria ma kawaida magutumira NPK na DAP na CN koguo fertilizer icio tuheagwo gwitũ tukarĩhio goro rĩ nĩ gũte niona njetereire bũrũri ũyũ ũcigirie kũingĩra gũkũ tondũ nĩcio iroka igathukia maĩ ta wĩcirie mũgũnda ta ũyũ wothe ũngĩkĩra NPK na DAP na CN ũĩkĩre tani icio ciothe rĩrĩa kwaura maĩ macio maikũrũkio mathi magatonya rũĩ mũndũ ũraranyua na kũrĩa kĩanda rĩ aranyua gĩko kiumire na gũkũ igũrũ gĩko kĩũru gĩgĩkũraga tondũ ũngĩrĩa nyamũ icio nĩkuo cancer yumaga. Wow. Nado makeyuria atĩ nĩkĩ mĩrimũ ĩno ĩgũmĩire especially gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central Province. Kumbe mathĩna marĩ o hau. Thĩna maumagira gũkũ ũguo. Na rĩu ũngĩũria ta sister rĩu tondũ watuagwo kilo 3 rĩ. Sister ta rĩu ũguo rĩ, mũratua kilo cigana? Mũtumia atuaga kĩ ũcio? Niĩ ngũkwĩra ũkũmakia. O mũtumia ũcio atuaga kilo 5 kilo 3. Ũmũthĩ atuaga kilo 60, agatua kilo 50. Ndĩmeraga niĩ mũgũnda ũyũ mũke mũingĩre. Kiroko ni andĩtithia ngĩũka. Mũndũ atue macani tũrĩcemania kĩndũ thaa 10 na niĩ ngũka bunjĩte 500 tondũ gũtirĩ mũndũ ndĩreterera korwo ena thĩ yake ena thwa 500 rĩu ũrĩa ũkoragwo athĩ biũ akoragwo ndaci kĩndũ ta 300 ciringi 30 kilo 30 rĩu ti ciringi 300 tondũ kilo ĩmwe nĩ ciringi 10 na njũria atĩrĩ sister hena handũ tahu tũhutĩirie nĩ njũĩ warĩ mwarimũ watigire warimũ ũke gũkũ macani-inĩ niĩ ndekire ũguo twahinga cukuru ikĩhingagwo university rĩ niĩ ndiendete gũikara nyũmba kana o ũguo niĩ nyendete mũno good environment na tondũ ndatũraga Nairobi nĩ kũndũ kũrĩ inegene na pollution nene mũno na nĩkuo nyumĩte thaa ici ndaigua karera kau gakĩingĩra kũingĩra rĩu niĩ ndoka gũkũ rĩ mũthenya wa ũcio ũrũmĩrĩire rĩ ona kwa no wiki ĩmwe ta rĩu tũkĩte tũkwenda university rĩu hingaga ta rĩu kĩndũ mweri 19 rĩu ndoka kuma 19 nginya kĩndũ mweri 3 rĩ o mũthenya ndokĩraga njũkĩte kĩ macani nĩ ngaiguaga environment ĩno ĩ njega gũkũ nginyua maĩ rĩu no ndararora gĩthaka kĩarĩ gũkũ rĩu andũ mararuta wĩra matarĩ na motivation ya andũ a wĩra casuals ngigua it is pathetic rĩmwe ngamarũmĩrĩra tũthiĩ tũkendia macani ngona kilo icio iragĩthimwo atumia moima atumia 8 rĩ ngona twathima kilo 30 kana 27 kana kilo itarĩ njega ngaciĩka average tũmathabu na ihenya ngona mũndũ wauma na kilo ta 4 ningĩ mũndũ ũyũ ngacoka gweterera arĩa akĩrĩhwo mbeca rĩ atumia 8 ngĩmultiply na 250 rĩ na thikũ 5 rĩ ciarĩnjagĩra mbeca o 8,000 9,000 koguo nĩ hathara nene tarĩ gĩthimio na ndũngĩhota kwanja. Sister Mary na bwana Kareithi ndacokia ngatho cia mwanya no icera ndirĩkĩtie njĩrithie kũrĩa kwa sister kũrĩa kwanyu kũrĩa mũikaraga na ndaheo nyanya yuma na cama mũno nderwo atĩ ĩrĩmĩtwo na biodeposit kĩndũ kĩrĩa ngwenda rĩ nĩ tũthiĩ kahũa-inĩ nĩguo bwana Kareithi nĩ tũthiĩ kahũa-inĩ nĩ ũcerete kahũa-inĩ nĩ magũtua nĩ njũĩ nĩ marĩkĩtie gũtua rĩu ũguo no sister ũyũ tondũ nĩwe mwenye kahũa rĩ nĩ atwĩra ũhoro wa kahũa kao na maratuire cigana nĩ tũkuona ũrĩa kahana. Sister nĩ gũtwamũkĩra kahũa-inĩ kabisa ndire na gũconoka rĩu tene ndingĩrendire mũgeni no rĩu ndĩrenda ageni mũrari wa kũyũ ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ coho tuma macani-inĩ rĩu rĩ ndũkĩreke tũikie mahũa tũikie maitho kahũa kao kana nĩ tũikie mahũa maitho tũikie kahũa kao maitho ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokeria thutha kahinda gatarĩ coho gaka nĩ Kabirũ na niĩ njĩtagwo Francis Kimani.